rore thini wa bũrũri wa Kenya ngakĩhoka no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV nĩ tabarĩra wendete mũno makĩria tabarĩra ya Gĩkũyũ watherũka nĩ thandĩ cia ũteti na ngwĩraga mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ makoragwo makanĩte mwaki-inĩ amu tũkorwo tũkĩmĩruta kuma irima-inĩ tũgakĩmĩruta nja maũndũ marĩa makoretwo mehithĩte tũgakorwo tũkĩmarekereria oro wega naguo mũingĩ ũgakorwo ũkĩmenya Wanjikũ maũndũ marĩa makoretwo mamũhatĩrĩirie magakorwo makĩmenya ũrĩa bũrũri ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere na mũthenya ta wa ũmũthĩ ngwĩraga tũkoragwo na atongoria a mwanya mũno makĩria arĩa makoragwo makĩrũĩrĩra ihoto cia mũndũ makorwo makĩrekereria maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ ciao naguo mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũgakorwo ũkĩmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere ũngĩkorwo ũrĩ na kĩũria ngwĩraga nĩ wega ũkorwo ũgĩtũma kũgerera kĩbũgũ 7298311 rĩtwa rĩakwa rĩ mũiyũrĩ John Mo na mũthenya nĩ wa Friday na ũgĩkoragwo na njamba na ndĩrakĩona ĩmwe gwa kahinda gaka nĩ ĩkinyĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ acio angĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũmeterera na nĩ wega tũkorwo tũkĩmũmenya tũkĩmenye kũrĩa mwena wa Mũcatha Kĩambu kana no kuo rĩ kana maũndũ magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa reke twambe tũgeithanie reke wage ũkohorerete ũguo tigo gĩkenera Ngai-inĩ rĩera rĩrĩ nĩguo rĩ ithaka mũno na ningĩ gũkũ tũkĩrĩ Sagas nĩ gũthaka mũno thengio reke tũkũmenye ha marĩtwa maticenjetie nĩ Mũtũra wa Nyambura na Mbũgua nĩguo mũmbũi wa mbere ya Thũmbĩ kuma kũrĩa Kĩamba constituency nĩguo Kiambu County nĩma andũ aingĩ nĩ makĩenda ũkĩnjũĩ na rĩtwa rĩa Ituĩka no tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon ndiakĩmenya nĩkĩ gĩatũmaga gĩcererwo no tũgũthiĩ na mbere na kũmweterera nĩaroka mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra nĩ maũndũ maingĩ tũkoretwo tũkĩaria na twaria maũndũ macio ningĩ magacoka magakorwo makĩyumĩria gwĩciria nĩ tũkoretwo tũkĩrĩ mbere mũno makĩria na tigo atĩ nĩ kwĩhũrĩra tũrakĩhũrĩra ndebe nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maya magakorwo makĩonekana orokorwo matigũkorwo makĩonekana magakorwo makĩarĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ megiĩ mũmbunge wa Gatũndũ South mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria na Moses Kuria o harĩa akoretwo agĩthiĩ gwa kahinda gaka akoretwo akĩarĩrĩria maũndũ megiĩ gũkanatongoria na he maũndũ mo ũkoretwo ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Moses Kuria na ũkauga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ Kamau Rũga gwĩciria ũkorwo andũ mehakuhĩ gũkorwo magĩgwĩta Kamau Rũga we kũringana na mawoni maku wĩna meria biũ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria gĩtĩ gĩkĩ ndagĩkorwo akĩiyũkia kana no ũguo ũragĩtinda ũkiuga nĩ Kamau Rũga wa mbere cira ũciragwo na ũngĩ nĩguo na ũhoro ũcio wa Moses Kuria nĩ twarĩtie mũno o tũkĩaragia ũhoro wa atongoria nginya thĩ nĩguo na he ũndũ ũmwe twaigire tene ta mĩeri ĩrĩ mĩthiru nĩguo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria ũndũ wothe aragia tiwe ũkoragwo akĩaria he mũndũ ũkoragwo akĩgucia bũrũri thutha wake nĩ kwĩrwo eragwo thiĩ uge ũũ na nĩkĩo wonaga Moses Kuria ndarĩ mũsimamo ũmũthĩ aigaga ũũ rũciũ akaigwo ũmũthĩ aiga ũũ rũciũ akaigwo ta rĩu example ĩtarĩ kũnene mwaka ũkĩrũga athire akiuga atĩ mũthamaki wa bũrũri Muigai Uhuru wa Kenyatta ũrĩa umĩte thĩinĩ wa Kiambu County akiuga gũtirĩ wĩra atũrutĩire na ũhoro ũcio ũkĩiyũkio nĩ andũ othe na andũ othe magĩkena mũno ona yo gĩkorwo wa kũnyita mbaru ũhoro ũcio na niĩ ona ndaigĩte ũguo mbere nĩwaririkana tũkĩrekondi na tũkiuga o mbere atĩ Uhuru ndarĩ wĩra atũrutĩire no rĩrĩa Moses Kuria oigire ũguo kiumia gĩtanathira kĩmwe athiĩte kuga nĩ cori gũtirĩ media station yatathire kuga nĩ cori rĩu ũkarigwo atĩrĩ aigire nĩ cori tondũ nĩ ahenanĩtie gwĩtuĩke atĩ nĩma Uhuru nĩ akĩrutĩte wĩra aca Uhuru ndarutĩte wĩra no in the first place ona agĩkaiga Uhuru ndarutĩte wĩra ndwoimanĩte na we mwenyewe ndwoimanĩte na hakiri ciake nĩ kwĩrwo erĩtwo nĩ andũ thiĩ uge Uhuru ndarutĩte wĩra rĩu ningĩ gwakinya handũ hangĩ rĩu ningĩ nĩerwo we kaũraigire atĩ ũguo tiguagĩrwo kuga ta thiĩ uge nĩ cori ningĩ agĩthiĩ ningĩ kuga nĩ cori rĩu rĩ koguo maũndũ maya tũgarũra mũno tũkona mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria gũtirĩ hĩndĩ aragia erĩ mũro ndĩrageria kuga nĩ rĩrĩ angĩkorwo thaa ici nĩ tũra Moses Kuria rĩu nĩarorũga akiuga nĩ arenda gĩtĩ gĩa president wa mbere Kuria ndena capacity ya gũtongoria bũrũri ũyũ
ndarĩ capacity ya gũtongoria bũrũri ũyũ. Wa mbere acio nĩ andũ arĩa mangĩingĩra ũtongoria-inĩ bũrũri ũyũ andũ mangĩũragana ũndũ tondũ mũndũ ũyũ nĩ wa mbara. Mũndũ ũrakĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ kuuga nginengerwo mũcinga no arathera ira rĩu ũcio ũrĩa akĩrĩ mũndũ wa mũrengo kweli ndegwĩtwĩra makabira tũkĩoe hiũ twanjie gũtemangana. Nĩ tũronire hĩndĩ ĩngĩ ningĩ akiuga atĩ nĩ aratwara Nairobi atĩ business community. Rĩu rĩ ũngĩrora maũndũ maya mothe rĩ ũrona ũũ nĩ mũndũ ũtarĩ stable. Koguo ũhoro wa Moses Kuria kuga no atongorie bũrũri tiwe ũroiga hena agenda ĩmwe tu ya Moses Kuria nĩ ya gũthũkĩria mũndũ ũgwĩtwo deputy president. Koguo atĩ nĩ kũmũthũkĩria nĩ kũthũkia arenda gũthũkia tondũ ũndũ ũrĩa wĩ haha nĩ kũramenyeka mũndũ ũgwĩtwo deputy president William Ruto gĩtĩ gĩkĩ niwe ũrongoreirio kuoya. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩ haha thĩinĩ wa andũ arĩa matendete deputy president mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩo marahũthĩra Moses Kuria nĩgetha marore kana Moses Kuria no agae kura cia Gĩkũyũ. Ũyũ nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo agayũkanie kura cia Gĩkũyũ nĩgetha Gĩkũyũ tũtikanathure Ruto tũrĩ ithuothe. No rĩu mũndũ ũrĩa woete Kuria nĩgetha ahũthĩre plan ĩyo ya kũria kũgayũkania kura oete mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire tondũ ũcio ti mũndũ effective. Ngwĩraga mũndũ ũcio nĩ njoka, mũndũ ũcio agĩrĩire gũtwarwo Churchill nĩgetha athekagie andũ akorwo akiuga atĩ nĩ ekũrũgama ndangĩhota ena capacity na okorwo aim yake nĩ kũgayania kura cia Ruto mũndũ ũrĩa ũramũhũthĩra nĩ amenya arahũthĩra mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire kaba angĩoete mũndũ ũngĩ mũndũ wĩna stature ya ũtongoria no mũndũ ũyũ andũ mamuona mũndũ njoka. Ũguo nĩguo ndĩrageria tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Eric Mutura we tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngwĩraga ĩno nĩ tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharũka nĩ thandĩ cia ũteti na gũkũ tũgĩakanagia mwaki thandĩ cigagĩkorwo cikiumũrũka nĩ ũrĩa maũndũ makoragwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharũka ũkĩenda gũkorwo ũkĩanĩria na ithuĩ nĩ wega ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri kũgerera 772 989 ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Simon Wanjogo nĩkinyia nĩakorwo agĩkinyia. Karibu brother. Yes. Hello. Nĩ jamu cia Nairobi. Nĩguo. Wakĩmenya gũtikĩna ũru. Ciagatĩ hau ũguo. Yes. No nĩ wakinya. Yes. No wacererwo. Tigũcererwo. Hivi. Nĩ jamu. Tanagĩtĩra. Gũcererwo tigũtĩra. Tanagĩtĩra. Wakorwo tũgĩthianga na mbere na tũgũkĩaragĩrĩria maũndũ megiĩ Kamau Rũga. Ngwĩciria wakiuga Kamau Rũga ũrakĩmenya topic harĩa kĩrĩ na nĩ ũhoro wĩgiĩ Moses Kuria gũkorwo akĩrũgama gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022 na mũndũ ũgwĩtwo Mutura agĩkorwo akiuga mũndũ ũgwĩtwo Kuria nĩ gũtũmĩrwo akoretwo agĩtũmĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩguo akorwo agĩthũkia kura cia mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Na ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Simon ona wĩna mũrũgamo waku no mwaka ũkorwo ũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Mutura. Nĩ nyonaga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũthia handũ mũkenda nginya kũrũa. Mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? Kũgeithia mwĩrori kĩo mũthĩ o harĩa rĩ na ngwĩciria tũrĩkorwo tũkĩrora mathaa mathaa mena bata mũno tũgũcoka kũrora mathaa ona nĩ ũkĩrĩcia mũndũ agĩcererwo na mũranyingĩra mũno kĩroko nĩngwenda kũgeithia andũ arĩa othe merwo Gĩkũyũ TV na njuga nĩ wega na haha nĩ hega tũkĩte ngwĩciria ndikwenda kũmũiga mũno ndereti ya Moses Kuria is not either or here nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Moses Kuria arũgama president kumuteta ũndũ he kĩndũ kĩmwe gũkũĩ Moses Kuria nĩ njatũkano mena na mũndũ ũgwĩtwo deputy president na akoretwo nĩ mũikie njaru no arageria gũthũkia kura cia deputy na nĩ ngwenda kũnyitanĩra na brother ũkorwo nĩguo wauga no ndikiuma ho no ngĩtatũkano ĩrĩa ĩha nĩyo atĩ Moses Kuria nĩ mahĩtanĩtie nau na Samoia ndagĩtarĩ but all in all Kamau Rũga gũtiĩgĩtie kuona. Ecio yo nĩ mĩario ya atongoria tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩrĩ mũkawa-inĩ wa Sagas nĩguo tũrakĩmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe. Ũngĩkorwo na kĩũria nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri kũgerera 772 nĩ thandĩ cia ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharũka. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũiyũri John Motu na mũndũ ũgwĩtwo Simon Wanjogo na mũndũ ũgwĩtwo Eric Mutura
nä tå kä rä na rå rå må thä tå kä arä ria maå ndå marä a marathiä na mbere na kwä yå mä ria gå kå bå rå ri-inä na thikå nini hetå ku gwä ciria no wega tå korwo tå kä hutä hä ria maå ndå megiä wä ra na mbeå njä thä no akä onire må tongoria wa bå rå ri Uhuru Muigai wa Kenyatta kwä yå mä rä tie njamba gwä ciria no wä ra ciagä cirä na mbeca na gå tuä ka nä magä korwo makä rekererio gå tuä ka ningä nä macokia ningä gå koneka ningä makä na mabeca mbeca cia ngungo hihi no wagi wa wä ra wagä te kå rä mbeå njä thä kana no ungumania å ragä thiä na mbere na kwä yå mä ria reke twambä he må ndå å gwä two må tora mwä ciria kisa kä no agä korwo å kä ona nona njamba må gwanja cigeikio ngono na cirarekererio å ndå å yå å rakå rä å kä å nyita na njä ra ihana atä it's very sad that ti mbeca tutiagweta ati mbeca nä mabeca ma mabilioni maranyitirwo Kiambu ndimanyaga nä tamagwe kombona må tå ra Kiambu kwanyu tondå anga rä u nä må kä rä tie njano å koragwo othe nä kuo roneka no gå tegå thiä hanä anake acio rä gwä ciria kamwe tå hutä tie hau rä nä rona kwä na ndemu kåratå kä te nä rutä re mbeca 21 billion no kaigua kwä na makambuni mahetwo wä ra angä korwo maproject maya mautwo nä thirikari anake aitå matikuona wä ra rä mekwaga gwä ka mä tugo ä yo nä kä mekwaga gwä ka mä tugo ä yo nä kä gwä ciria gå kå thirikari no rä gwä kona ä kä nä andå othe arä a me thirikari mambe mabutwo kuma CS gwa minister nginya PS nginya director othe mambe marå gamio wä ra tondå korwo ndå gå thira angä korwo inyuä må harä irwo må ronania yuthi na må tiramä he wä ra å rä a må raiga rä kaba gå cia yuthi rå gwä ka na horo å cio ndaigua å ndakarä tie må no tondå nä ndäraigua ona ngathä ti gatarakä hå ra rä u ni ndonia nä wanona kå gå ra ngathä ti tondå må ndå må rakora ngathä ti nä ma wä ci na nä wä ci karigå wä ci kå rä umä te rä u mothe ndaigua kwä na gä oko atä hena gä oko kä Rift Valley kä rä a gä taramenyeka kå rä a mbei cirathiä wä ci å cio nä ungumania må ru må no ndä rathakario tondå andå anake acio nä akwanyu Kiambu onaga ndå kona maå ndå macio wa mbere å horo toguo tocio å rekikire ndä renda tå coke handå twanaria maita maingä må no niä hä ndä ciothe ndanakorwo å tongoria-inä wakwa niä ndanakorwo ngä regera area ĩmwe tu area mbeũ njĩthĩ na ndä renda twambe tuwe statistic thaa ici ngåraga thä-inä wa andå 100 maikarä te handå bå rå ri å yå andå 6 na rä u kå kå ngä andå 7 makorwo marä andå anini na andå anini ndä raria å horo wa må ndå wa mä aka 35 gå coka na thä na thaa ici å rakora composition ya thirikari thaa ici composition ndä raiga å rä a thirikari ä thondeketwo å rore ma CS marä a twä namo å rore ma PS marä a twä namo å rore head of parastatals arä a twä namo å rore andå othe appointment ciothe cia thirikari å ngä rora andå arä a me mä aka 35 gå coka na thä andå aya nä anini må no koguo ndä raiga atä andå haha 70 gä cunjä kä a 70 he 100 nä andå anini no ona guoka mä gaä re ya mawä ra andå aya 30 gä cunjä kä a 30 harä andå 100 nä o andå arä a maroywo kå rani thirikari gwatuä ka andå aya mbeå njä thä nä kå rekererio ä rekereirio må no nä thirikari å koraga hingo ciothe må ndå må nini wa bå rå ri å yå gå tirä handå ataragwo nä thirikari naguo ndä enda gå cokia haha tondå tå tiendaga history Kenya ndakwä rire må ndå å gwä two må gathe Mwai wa Kibaki president wa gatatå wa bå rå ri å yå nä twamå korire ithuä hä ndä ä yo ndakä rä thå wa mä aka 35 hä ndä ä yo ndarä må yiri na tå kä må kora tå gereire he Mheshimiwa Njenga wa Karume Ngai å romå hurukia wega na tå kä mwä ra nä twagä rä gå korwo na ministry ya andå anini na nä guo gwathondekirwo ministry ya youth ä rä a yatongoragio nä PS å rä a wacokire gå tå tiga nake Ngai o må hurukio nake kå ndå kwega må gwä two må rå gå na twathondeka ministry ä no tondå nä tuonaga mbeå njä thä nä yagä rä gå korwo ä kä arä rä rio thä inä wa å tongoria-inä na nä yagä rä gå korwo ä kä ingä rio thä inä wa å tongoria no ndä renda nguonie tragedy ha atä rä rä a twathurire å huru tå kä mwä ta kamwana na tå kä mathura na deputy president må ndå wä two Samuel Ruto rä rä a moire thirikari no me Jubilee magä thondeka cabinet secretary magä thondeka ministry kä ndå kä a mbere meheririe ministry ĩno ya andå anini meheririe ministry ya youth rä u thaa ici youth ĩkoretwo ĩkadependment kanini må no
koguo turaiga mundu wa bururi ni ahinyiriirio muno mundu munini no ndireiga kiu ne gitumi na ne thirikari muhinyiriirie to ndaraheo mieke no ndireiga ati kiu ne gitumi kiaingire crime-ini riu ongirora ri saibo woici ne woici na ndirenda kuga andu ane mekite wega toro maimite Kiambu no ungirora andu aya hakiri no marahundira ginya ati warora turukora iraima ritwa ria president wa bururi uyu magacoka magathie ati gutuika mbeca ikigirwo ciagirirwo ni maradi cruiser irugame itongoretio ginya ni GK ri ikihuraga aramu ri wa mbere tabirwa turamba tukona hakiri turona hakiri iguru muno no atiriri hakiri no iguru uguo ri ni hakiri iguru irahuthirwo na njira itagiriri koguo irakuonia moyuthio na tondu muciri muno ti muno mukigu ninge aracoka agathie ginya agacaria macini ya printing aprintage ginya mbeca ri turaria uhoro wa mundu koni ahetwo kamweke aiko mundu nera print mbeca na njira ugunguiri handu hatu gutira tu print ro mbeca ni ndira ruri mundu to muitaria no agitaki kama hebera magito printagire mbeca handu hatu gutira na kule tugithiukie mundu no atiriri turi o hau ri Kiambu ne murikirwo muno na Kiambu ndiramurikwo na njira ya kuonerwo Kiambu turari ne ku president imite na toro imite guku kundu guku ne ku yuthi matari wira aingi muno kundu guku ne ku ongirora ginya statistics ya ndora mohetwo thini wa bururi majority maimite Kiambu ongirora kundu guku ginya drug addiction kundu kuria joy iranyuo muno ni Kiambu ongirora kundu kuria joy drugs cirendio ni Kiambu ongirora kuria terrorist cirehitha ni Kiambu riu ninge niona andu aginya marakoni president wa bururi mugima ni Kiambu no atiriri hindi yo uguo twerwo uguo kundu guku twina AG ithu twetwo gwitikira muno kia AG no wa Kiambu nithu twetwo gwitikira kinene muno ya security wa bunge kuria gwitu ni mheshimiwa Koinange no wa Kiambu na andu aya ri mahetwo ite icio theri still kuri ona waganu uyu ta njira atiriri aiko tukina ite icio tutirateithika ri aiko twina ngitigia security thini wa parliament na still uici ni Kiambu tongoretie oguo Simon Raiga ndagimutikia muno Koinange giru ukorwo mucie arutwo gite kiu amunywo gite kiu meherio gite kiu biu nigetha guthurwo andu competent tondu nginjira we Simon urugamira security thini wa Murang'a no ningi Murang'a ni kugotongoretie na ungumania wothe kuratwikire Kenya yothe ndiraria Kiambu na Central Kenya yothe itora riria ritongoretie na ukora ni itora ria mucatha na ria roka bururi wothe na ndirenda ukwira atiriri migunda yothe ya Koinange ri iria minene ni kwa mucie na ne kumo cimu kwa Koinange ni mukwenda mwiki undu uria tugika wa mbere ni ku petition president abe avute Koinange wira amwe ri security wa kiria wa kwanyu na nwa koreto urugamie maundu megi security thini wa bunge ya kibururi augo urauga abe arugamio wira niguo wira ukorwo ugithii na mbere nigetha tuthurirwo mundu uria competent twagiririe gitikia docket teo ya parliament ya security yagire kunengerwo mundu ugerete ruhonge-ini rwa security either akorwo imete CID akorwo imete military akorwo imete police no ndungire background ya Koinange ni uhunjia na nikionaga ingo cito kwina mahoya ma bunge no atongoragia bunge ucio iro kunengerwo bunge atongoragie mahoya na inithagie turwimbo bunge no ndungimunengera ndokutia security kwigwatararuka yagikwira guku ikorwo gwakanite mwaki twina mundu gwitwo Simon Wanjogu kuma kuria thiini wa kaunti ya Murang'a ni mutongoria kuma mwena ucio ni mane akoragwo agitetera muingi wa mwena ucio na mundu gwitwo Mutura Eric kuma kuria mwena wa Mucatha tukiwa na Mucatha tondu no kwa kiumite no wakiigwa maundu maria magikoretwo mwena uyu wa Mucatha horo wingi ugitiri na maundu maria makoretwo magikika maundu moru no kirika maundu ma Dusit ola wagitongoragia maundu maya ri dai kiumite Mucatha ni kuikara na uko ni kwa Mutura na gwa Koinange mukwenda muhoerwo muno na kwa Uhuru mukwenda muhoerwo muno andu aku actually ririkana president wa Kenya president Uhuru Muigai wa Kenyatta papa wao ahikanitie kwa bara ya Koinange kugo ahikanitie Kiamba kuri kuri kwa Uhuru muci gugo ria kureke kwa guo ri maundu maya matuhutetie makahutia nginya bururi gatagatu ngoro ya bururi utheini ongenda ukorwo kianiria na atongoria tukiri nao thiini wa giikaro giki no tutumire ndumiriri kugerera kifungo 7-2-1-8 kifungo 3-1-1 ni thande cia uteti thiini wa tabarira ya Gikuyu gwathararuka na
tukomba gucoka kuria studio ni undu wa ndumiri igiri ithatu cia wonjoria tugicokereria na ikereka ria keri na no tuguthie na mbere ndukae guthie kuraya.